Twĩ ithenya rĩa rũrĩrĩ twakũhoya kĩheo. Mararĩ mahoya ma kũhinga mwaka wa 2017 marĩa maratabanirio nĩ ndundu ya athuri a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ mũkũrũ-inĩ wa Nyagathanga. Mahoya maya matabanagio o mũico wa mwaka nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte kũringana na ũndũire, mĩikarĩre na mĩtugo ya Ũgĩkũyũ. Ngai nĩatwĩkĩire maũndũ maingĩ mũno mũno, na makĩria mwaka ũyũ ũrathiĩ ũthira mũthenya wa ũmũthĩ, mwaka wa 2017. Nĩndakena mũno nĩ macira marĩa macirwo na matua marĩa matuo nĩ athuri othe meturanĩire, atumia, youth na ciana, atĩ mekwenda Kenya ĩ yothe kũgĩe na thayũ, gũtikae mũndũ ũkũrehe bunjo. Ta rũrĩrĩ ithuĩ na tũgũcoka tũikaranie na ndũrĩrĩ ingĩ, na tũgũthiĩ tũgĩethaga thayũ gatagatĩ-inĩ gaitũ na ndũrĩrĩ ici ingĩ ciothe, athuri a, na nĩ tũkwĩrutĩra ta athuri a Gĩkũyũ gũthiĩ kuonana na athuri a ndũrĩrĩ ici ingĩ. Nĩ marokerire ngwatanĩro ya NASA makiuga ĩrenda kũgayũkania bũrũri kumana na mũrũgamo wao wa kwenda kwĩhĩtithia Raila Odinga ta president na kumana na itemi rĩao rĩa gũthondeka mbunge cia mũingĩ. Ithuĩ tũtikwenda kana nĩ tũkũria Akenya acio angĩ othe mahe mũthamaki wa bũrũri ũyũ twaheirwo nĩ Ngai ũkwĩtwo Uhuru wa Kenyatta gĩtĩo nĩgetha ahote gwathana na gũteithia bũrũri mũgima. Ona gathiĩ ngari-inĩ. Kamini ha Kameme TV kuma mũkũrũ-inĩ wa Nyagathanga, njĩtagwo Njenga wa Wambui.